pastor wakwa ni mwana wakwa wa kiroho ni nie ndimuhunjirie na akahonoka na ningenaga riria ndinake tondu ndamwirire nie ndinoka ndini-ini yaku ati nigetha undio wa ndini yaku kiria ndirenda ni gugusupport we nigetha nyone huduma yaku ni yarugama. Riria ndathire ndamukorire mena mutumia wake na mathomaga ta ibada toguo ihana, ngeigua wendo wao wahota muno, ngimera twithomaga na inyui na ithiku nyingi muno, na riu ni ndirona ta Sunday tondu ni ndamahunjagiria. Riria ndakinyire guikara thi ni ndagire giti ni tondu giti giakwa ni kioyetwo, koguo ngagatha Ngai na niguo ndamwirire ni tondu ndameraga hari undu Ngai arenda gwika na ndiramenya ni atia, na nie hariirie gutuma otheke mbere ya 2026. Amen. Na nie no ngwirire uthie kalenda-ini yaku make umuthi ni mweri cigana ni tondu ndiraigua ati kwina mitheko yukite na mitheko iyo irathekwo mbere ya mwaka uyu guthira. Amen. Twathomaga uhoro wa Sara wa Ibrahimu riria erirwo ni muraika ati ni akongithia mwana mbere ya mwaka guthira agitheka. Uguo message igiuka gutheka na riu yoka gutheka nie ndiamenyaga ni nie ngutheka, nie nderaga andu megutheka, no riria ndakinyire gwakwa ngikora ni nie ndiratheka, ngira pastor nie ni ndiratheka ndagika ino. Bwana asifiwe sana. Amen. Na riu ni undu ucio Sunday wajaga ukamenya thiete kundu kou agikinduma ngeithi akinjira wathie kundu kou ugeithia andu acio. Etagwo Pastor Juguna wa Redeemed Gospel Kabirwa. Amen. Ndiye ni kana nguheo ihinda ringi na riu nguona huthira ihinda riri wega ni tondu hari andu ana ndiraigua ngienda gucokeria ngatho thiini wanyu kana thiini wa kanitha uyu nyambiriirie na bishop. Gitumi ni tondu niwe watumire mumenye Mwangi, tondu korwo matiarugamire na nyina Mwangi mutingia mumenyire. Hena mundu ungi wacokire ningi guka hau gatagati-ini, mwanake munini ugwitwo Kururia, uguo niguo tumwitaga, nake agikorwo akihuthika muno ni tondu ona hindi ria Mwangi ambagiriria wira ni ndacokire kuona video iyo na ngikiona uria mathiaga na uria maragia na ngirora ngiona ikweli Mwangi makaini kwa ngienda kumucokeria ngatho ndimwire ni mwikite wega ni kurera ndungata ino ina maguta maingi uguo, na ngauga ati ni ngenete ni gukorwo ndi hakuhi nake, ndienda korwo hakuhi na maguta ma kariba ya muthemba uyu, na riu koguo ngaigua nyihite muno, koguo njuge Ngai amurathime. Amen. Na mwika maundu mega. Amen. Ni ndaigua mwina thiguku ya andu akuru niguo nguga ko haitu ni haha hakuhi anga guku ni kuingia giuka ni tondu riri niona korwo tungitua gutengerania andu ngijinda ndina miaka 65 na undu ucio ni ndirakenera Ngai gitumi ni tondu wa gukorwo ndamutia nake akanginyia haria anginyitie. Nie nyinaga rwimbo rwa Kalebu uria wahotire kuingira Kanani na akirwa mbaro na mukuru, naugaga ati ena hinya wa guthie na wa gucoka. Riu ni ruo rwimbo ruria nyinaga na Ngai aromurathima. Amen. Amen. Uka Mwangi Ngai nwerire mwanyu ni wahonokire? Ni ndiramwirire niyo riu ndukigeithia andu aya no mere ni uronire wira tondu mutiirigaine kuma riria wahonokire. Mwathani agocwo kanitha. Nie ni Mwangi ni murandirikana. Obere ni ngatho ngucokia kwi master aya ni gitoka giaku uranania aya gwiciria riu nirio tumwitaga wira-ini. Ngwenda kumwira ni thengio ni undu wa kunyitirira ona kanitha in general ndauga ni thengio ni undu wa inyuo na tugucoka kunyitanira ukire mamwanyu no wega ni gugwethera wira
nawe mami irio ingĩkwĩra tondũ tiganiwe igũciria niĩ nĩ ingĩrĩ haha no ngũgũcokeria ngatho Ngai agũtũrie na gwĩkage wega. Yani ndio henderie mamu wanyu ndio hagi mamu wanyu no mwere happy valentine. Rĩu amwangioka rĩu eno ũratiri hohoro atĩ ũkaria na gaka nĩgetha makaigua na ndĩna indo haha. Wĩna indo irĩkũ? Oka nĩkĩ nakĩ? Njamba ithatũ. Njamba ithatũ. Aya matiraigua. Njamba ithatũ. Aya ureheire ũ nau aya uga njamba icio nĩ cia ũ nau Bishop Master Etago Maina Master wagwetwo ũgoka kũrũria na kũrũria rĩu ngoro yaku nĩ ngenu biũ mũno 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 ngoro yaku nĩ ũrahoera andũ aya mũno makĩria mũno makĩria nĩ wangenia mũno makĩria rĩu ũyũ Master ndũkĩgeithie nyina wa Mwangi ũyũ Master ucio no rakuoire mwanake na arauga mwanake waku ena kĩo gĩtarĩ kĩoneka nĩ ndonire magĩtwarithia na ũyũ na kũrũria mathiĩte makĩaragia athiĩte wega mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tũkenete nĩwe ĩni aya gĩcamba gĩaku wareherwo mone gĩake tunanagĩra haha ngũruta kahiũ kũ asa nĩ sawa asa nĩ cikũrutanio aya ũguo uga gĩcamba kĩmwe nĩ gĩakwa gĩcamba kĩmwe nĩ kĩa Bishop gĩcamba kĩmwe nĩ kĩa Bishop gĩcamba kĩmwe nĩ kĩa Mr. Maina kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Mr. Kũrũria na githĩ ndiramũtũmire oke gwaku ararĩ gwakwa nyũmba arĩ gwakwa ngĩgeria kũmwĩra ndĩmũrugĩre ngima akĩnjĩra hatirĩ na time ndagũrĩte mũtu wa kabagara marĩe warugĩte kabagara ndarugĩte kabagara na mandĩ nĩ ũndũ ũrĩa kwarĩ na gĩkeno andũ a itũũra magĩũka ngĩruga mũtu wa kabagara na nĩ ndagũrĩte nyama ukigomania andũ othe ngĩmera Mwangi wakwe wĩra na rĩu nĩ twĩ ndũgũ na Bishop ndakena wa Mwangi we wĩ mũtumia mwega na nĩ njũĩ andũ aya aingĩ nĩ makwendire mũno na he mũtumia ũnjĩrire ngũgeithie gwĩtagwo nyina Karo ndũkĩrwo nĩ arakuona nyina Karo kana nyina Keni na Karo ũcio njiguire athomaga gũkũ Karo nĩ mgani Karo wa mama Ken nĩ mgani kuma Kabirwa itũra ũrĩa harĩa wĩna nguo ũcio ũragua kwa guoko ũcio mũrĩ itũra rĩmwe tũrĩ itũra rĩmwe na tũrĩ itũra rĩmwe mamu wao no tũmanire mamu wao rĩ nĩ andũmire ndĩmũgeithie na njĩra ngeithie Bishop ndageithĩka he mũndũ ũngĩ rĩu ũkwenda kũgeithia Kabirwa tũtanarĩkia maũndũ itũra rĩ nĩ ngũrĩgeithia tondũ nĩ mangenereire nĩ ũndũ ũyũ kũmenyana na Bishop mangenereire na rĩu nĩ tũkũiguaga 6 rũcinĩ mwĩna gathoni wa kuni na andũ acio aitũ nĩ makenete na nĩ magũthikagĩrĩria ona rĩu ndigiri andũ marĩ ma TV-inĩ manyone na ngwĩcia nĩ maranyona no ũmorie nĩ mũranyona nĩ moiga ithe ndona wĩ gwaku Ngai ndona wĩ gwaku harĩa twarĩ gwakwa na kũrũria ĩni na ngĩmũtuĩra maembe akĩigua wega
Ururia oigua wega waheo maembe akocojo huyu akocojo thank you wa Mwangi riu ri ndatumite kururia orie mutumia uyu angienda gwika atia na nyina Mwangi akimwira angigia gatuka tu no kone kanini no atige kurura tondu haria twari haria